Mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Noordin Haji ũrĩa wamũrĩtwo nĩ President William Ruto kũihũria ithenya rĩa Philip Kameru ta mũtongoria wa rũhonge rwa ũgacerũ athiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ mbũkĩrĩra thutha wa wamũrani ũyũ. Ikundi itiganĩte ikiuga ndagĩrĩire kũihũria ithenya rĩa Kameru kumana na ũregenyũku wa ũigĩrĩrĩki wĩra-inĩ. Ngwatanĩro ya kĩbũrũri ya Transparency International nĩ mũtunyũkithĩtie ngerenwa ĩrĩa yamũthukĩire mĩaka 4 mĩhĩtũku. Ngwatanĩro ĩno ĩkiuga mũtunyũkithĩtie ngerenwa ĩyo kumana na mateta kĩhĩri ma mũingĩ igũrũ rĩa ũrĩa akoretwo akĩeheria na gũteanĩria macira ma ungumania. Ngwatanĩro ĩno ĩrauga eheretie makĩria ya macira 7 na gũtũma makĩria ma bilioni 11 ciũrĩre. Ngwatanĩro ya Transparency International yugĩte yamũhete ngerenwa ĩno itemi-inĩ rĩa gũtambũra mũrutĩre wake wa wĩra na kwaga gwĩtigĩra macira-inĩ ma ungumania, ũndũ ũrĩa watũmĩte mũingĩ ũgĩe na wĩhokeku nake. Ngwatanĩro ĩno ĩmũrĩtie acokie certificate na indo iria aheirwo, kuona mũndũ wamũkĩrĩte ngerenwa ya gĩkĩro gĩkĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na ũigĩrĩrĩki wa gĩkĩro kĩa igũrũ, ũndũ ũrĩa wagĩte mũrutĩre-inĩ wake wa wĩra. Itanya rĩa Noordin Haji rĩa kũihũria wabici ya mũtongoria wa rũhonge rwa ũgacerũ rĩthiĩte na mbere na gũtũngio ũregani mũnene, ikundi itiganĩte ikiuga ndagĩrĩire kuona nĩ aremetwo nĩ gũtea watho. Jumatatũ ya kiumia gĩkĩ, Catherine Cherotich ũrĩa nĩ mũikari wa kaunti ya Nakuru nĩ arahandire cira igoti-inĩ akĩregana na wamũrani ũyũ. Hĩndĩ ona gũkĩhana ũguo, Haji augĩte gũtigĩrĩra nĩ ahukia ciĩko cia ũmaramari na tharĩkĩra cia wĩkinaĩ wona aheo mweke wa gũtongoria rũhonge rwa ũgacerũ. Haji ekwaragia itũũra-inĩ rĩa Mathare kaunti-inĩ ya Nairobi hĩndĩ ya mũcemanio wa aikari a itũũra rĩrĩ arĩa maratetia ũhagũku wa ũgitĩri. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.